Itũũra rĩa Kamũgũnda rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mĩaka ya na hau kabere nĩho aikari a matũũra mangĩ macemanagia thoko. Arĩa mendete karũbũ onao marĩ na rĩenderio rĩao ũndũ ũrĩa wagucagĩrĩria andũ kuma nja wa itũũra rĩrĩ na rĩkĩgĩa ngumo ona ũingĩ wa andũ. Ĩĩ makaa marĩ maingĩ mũno gũkũ no nĩ mathirire makaa nĩ mathirire nĩ gũtĩkorwo makaa bo nĩ ndũĩ nĩ irabu. Niko gasapurayaga njobi kanjinji na kuria kungi yango igo. Kuu nibo ngumo yokire to kari niko kari ka mbere gukora na maundu acu ma gitene. No arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ marauga ngumo ĩno nĩ yathirire na riri ũrĩa warĩ kuo ũkĩninwo thutha wene mĩgũnda ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ kanjũ gũcokereria mĩgũnda-inĩ yao na arĩa maikaraga kuo makĩrutũrũrwo. Arĩa marĩ kuo magĩũka makiuga menderio mũgũnda thutha wa kwenderio mĩgũnda makĩremwo nĩ kũgũra so makĩbeo notice ya gũthama na kamũgũnda ĩkĩanjia kũmomorerwo bau nyũmba iria ciarĩ ku na kamũgũnda ĩgĩthirĩra bau. Ũndũ ũyũ ũgĩtũma itũũra rĩrĩ rĩriganĩre ona mĩhang'o-inĩ ya ũkũria, aikari makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ona andũ maremwo nĩ kũgũra mĩgũnda kuo. Gũtĩ thibitarĩ area ĩno, tũkĩthiĩ thibitarĩ no Kajiji na Ndibatha. Na barabara ĩtiakorwo ĩ njega tiga rĩu ĩrathondekirwo ĩragĩra. Mũndũ angĩrwara tiga nĩ ta rĩu mũrona kamaramu gaka tũtũraga tũbengecagwo kũbengecwa kũbengecwa. Riri ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ aikari marauga nĩ kĩonereria gĩa tĩri mwega wa kũrĩma makĩria marigũ. No aingĩ makaremwo tondũ wa wagi wa njĩra cia kumĩria magetha mao. Itũra nĩ itũra rĩna indo nyingĩ mũno no kũngiura mbura maũndũ makuamaga mo mothe. Gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra njĩra ĩno ona indo citũ tũtiagĩra mĩgũnda kwaura mbura. Na nĩkĩo gũkũ gũtakũraga tondũ igwanja iku na nĩciendagua no mĩingĩrĩre ya kũingĩra kamũgũnda ĩgakorwo nĩ mĩnyihu nĩ mĩkunderu na nĩkĩo gũtakoragwo na andũ. Aikari a Kamũgũnda marĩ na mwĩhoko andũ nĩ marĩcoka kuo na riri wakuo ũcokererie. Ũndũ ũrĩa maroiga no ũkinyanĩire angĩkorwo atongoria kuo nĩ megũkinyanĩria ciĩranĩro iria manamerĩra cia kwarahũra itũũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.